Top Kikuyu presenters nimatongitwo ni ndeto ciake ya kinene muno magicakaya gikuo gitigite ngoro ciao oroho na Kenya ingi na maithori ma ruo runene na mumemerekia Jeff Kuria wa ceceni Inoro ni ahotereirio ni gikuo kia elder wa kanitha wa PCA Toro Ruiru uria uroikaine ta Elder Wainaina Kung'u na uria urahurukire live hingo iria araragiria kanitha iguru wa pulpit ya kanitha ucio uria elder uyu arahurukire kumana na murimu wa heart attack. Ndeto iria itigite kiha kinene muno kuri a Kenya indi ruo runene ni rukunukite thutha wa presenter wi gatũ wikaine ta presenter Ngugi wa Karanja MC uria utabanagia show ya gwibanga karaviceni-ini ya Kameme TV kumbura ndeto ng'eni muno, ndeto itakwirigirirwo thutha na after Jeff Kuria kurekereria post yake ya macakaya na ndumiriri yake ya macakaya kuri family ya Elder Kung'u haria augite kwetukira mutambo wake wa Facebook ati may God comfort the family of Elder who died serving in church. Guy, that one is painful. Akiuga ni gikuo giatiga andu aingi na ruo. Oho akiumiriria andu a family ya Elder uyu na ciugo ciake cia macakaya haria MC Ngugi wa Karanja yumirite na gutuma ndumiriri yake iria ituthurite kiha kienda wa post ino ya Jeff Kuria thutha wake kuga you are right Jeff Kuria, he is my uncle, God is still faithful. Very sad news. Ngugi wa Karanja akihithuria ndeto ici akiuga it's actually his uncle Eldoria urahurukire agitungatira kanitha. Ngugi agitiga mafans make oho neroriria nenda ciake na kiha kiingi kiharia thiete nenda-ini ciake thutha wa miario ino onake agicakaya uncle yake for a second time on his social media accounts akiuga nake aja na emojis nyingi muno cia maithori maingi akiuga gikuo kia retired Elder Engineer Kenneth Kung'u Wainaina wa kanitha wa PCA Toro Ruiru ni gitigite a Kenya ingi na maithori kihana ciuria nyingi. Elder Kung'u arahurukire riria araragiria kanitha-ini kumana na murimu wa ngoro. Mbere augite araigua kaya ataraigua wega. Kung'u arakoretwo era andu Ngai ni utheri mwihoko na hinya witu. Riria Kung'u arainamuririo thiu wake kuma haria arathomaga niho araugire ndiraigua kai itaraigua wega na ararigoya na gukua hau tugituma ndumiriri citu cia macakaya kuri family ino ona kuri MC Ngugi wa Karanja ni undu wa gutigwo ni uncle yake uria urahurukire kana uria wahurukire last Sunday but one kanitha-ini. Ndeto iria Ngugi arekereirie nenda-ini ciake agicakaya mama wao kindu 5 days ago na ndumiriri ino yake hakiingi akianjia na emojis cia kiriro very many crying emojis akiuga very sad morning to receive sad news of the death of my uncle Mr. Wainaina. My uncle was a God-fearing man and a great pillar in our family. My sincere condolences to the wife, children and the entire family. Huruko horo ithe wa Paul. Akenya onao makiumiria in large numbers kugerera nenda haria mathiete na mbere gucakaya gikuo kia Elder Wainaina Kung'u. Oho magikiria family yake ndumiriri ciao cia macakaya following this painful loss. Tukiuga pole sana, rekei akahurukio horo. Rest in peace retired Elder Engineer Kung'u Wainaina na guotheri wa hingo ciothe ukwarahire.